ngatho cia mwanya muno makiria ni twacokerie ukone Kwega TV giki nikio gitugi kia rurire ari tugithie na mbere na tabarira rikiuma ngoine tware kwirite wona twacokereria tuguko tugicokeria na ndereti ya mwanya muno makiria ni ndereti ithiete na mbere kuhiuhia ngotero na njira nene muno makiria ohoro wigimainie na mugaruruku ma githomo na muno makiria horo wa mirihire ya mathomo ma university odomo na kuria kundu gwitwo colleges, TVET na ginya polytechnics tuko twina atongoria aruto odomo na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na atongoria university odomo na atongoria TVET nigetha tugikorwo tugithingicira maundu ma mothe tukorwo tukiurania ciuria kana hihi murihire uyu kana model ino njeru niyo yagiriire muno makiria kuria kiri na mahitie turanie ingikorwo githondekwo na njira hana atia na hihi matwire ni itemu ririku moete gutigirira ati kuria kwina mahoro makorwo makimathingathinga kuria kuogomete na makorwo magicokia reri-ini no twaririe kugera namba itu ya gibugu 719763777 kuria kwa Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter @Wega TV page yako kama ugithinji Wega TV na page ya PM wa baria wa mera ni p.o original tuthie na mbere gukorwo tukiareria udumwe na gukorwo tugikirunga tuko na muthuru gwitwo Faris Jane kuma kuria kwa Mkusa nawe mutongoria na chair thini wa nawe chair person thini wa bũrũri wothe wa Kenya na oho ni akoragwo githukirwo gitikia mwanya muno makiria kuma kuria kundu gwitwo Jubilee na wako akirugamire neki mwena wa ayuthi na okire mwishoria na hakuhi na nie tukire na muthuru gwitwo Kimani Wachira akire mutongoria wa mbeũ njĩthĩ na muno makiria niwe president wa kindu gitagwo TVET tuko tukirania nao nigetha tuko tukimenya hihi maundu maikari atia aciari marauga atia nimo makinyeire arutwo marauga atia aria makoretwo hihi gukire na ciuria nyingi muno makiria mutho wa umuthi niguo tuko tugikuukirwo koguo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra nigetha tuthie na mbere gukorwo tukinora tukwambĩrĩria mwisho uria mutongoria ugeithie mwirori wa Wega TV nacoke itamburukia thengiũ muno kama witũ karibu na njokie ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutwita guku tukorwo tukirunga maundu ma githomo ni tondu turi mbeũ njĩthĩ na turi andu aria mathukiirwo kana tukagwatio muthingi ucio wa gukorwo tugitongoria students thĩinĩ wa universities na thĩinĩ wa colleges. It's very very important tugakorwo tukira nginya muciari uria wi kuria mucie maundu uria maregariura thĩinĩ wa githomo ni tondu haria hena ugwati ni ithuĩ twagĩrĩire kwanĩrĩra tukauga haria tutireciria ni harathi wega but nuguo uganie njĩtagwo Faris wa Jane na ngagĩkena muno ni national chairman wa kuria kundu gwitagwo Mkusa. Mkusa ni kiama kinene gia students othe aria me thĩinĩ wa ma university na me thĩinĩ wa colleges kuma gĩtarũ kia Mount Kenya oho ngagĩthukĩrwo gati kuria kwa Jubilee nikio ngikorwo ngirugamirira youth thĩinĩ wa neki na ngagĩcokeria Ngai ngatho ni tondu nginya gĩtĩ kĩu kia kuria Jubilee party gĩkoretwo gĩgĩũka ni ũndũ wa wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta na kina President Kimani Wachira haha gucokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ na ku make sure ati student aitũ ni mararia na mugambo ũmwe koguo ngacokia ngatho muno na undu ucio ndiwoete na uhuthu ngacokeria members aitũ ngatho muno ni tondu nio matuigite haria turi umuthi nio matuikitie mbere yes nega muno makiria tukonyitie ugeni na umuthi na mwarugara muno mwena bwana Kimani ndiwa na kurugara ta karithi ndiramenya karithia kiriu karibu sana karithi ni uria kiragari aticaga andu muno itura-ini no riu karithi thikũ ici ni onawe ni urungarite asanti kiuga tugakiuga ndi ngatho tugeithie ni mundu gwitwo Kimani wa Wachira nake ugitamburukia twire ukoretwo atia kuma kwirigana ni ngatho muno mwiroreri na muthikiriria twaroka ringi tuke tuteretange ni nie Kimani wa Wachira uretwo ndi mutongoria wa arutwo TVET Kenya ngima ni kuo tumatongoragia na ni twaroka tuteretange maundu meri matatu ni thengi muno ni gutwita na itanathi na mbere nyambe ngithie gukinyirie ngeithi cia MP wa kuria Mathira Mathioya nturari kuo wiki ino na aratwira tuka guku tumugeithie nyamuthikagiriria na ni aratwitite twerethere operating system ino kuri andu a kuria Mathioya na hau uguo nderwo ngugeithie ni murata waku na MC wa Rarikirenga Josephat Kenyua ni acagurirwo ku a person who is living with disability na njira ndoka guku ngugeithie na ngwire uthii na mbere gukinyira hau ona ndirio hau nginye ndumĩrĩri yakwa ya rambirambi gwĩ family ya my aunt twaruzire my aunt kuria mwena wa
Kanjuku etagwo Wangata ndatuma ndumiriri ya rabirambi ciakwa ona cia family ria nyumite ya Wachira kwi andu othe akuria Kanjuku tondu ni gutigwo ni Wangata ni mutumia urari mukuru arari na miaka 80 pole sana ngaithie na mbere kumiriria nyumba yanyu na ni pole sana na twarikie ni tuko twina giikaro tuli mundu witwa Wanjiru Wangata tumenye kana mumete nyumba emu so karibuni sana twakiuga tutekete muno makaria ni gwitikira guka kwaranira ithuĩ na mukiri athuri abata na athuri matangiriganira niguo mwirata na ingira mundu ni agiuka yuga tempted gwicia kuria mukiri tondu mweguku na ni wega nigetha twiguthie na mbere guteithia ruriri na muno makiria mbeu njithi ici cia githomo ngwiciria ni citurituheire cikarituhira andiki ikarituhira aciari ikarituhira ciana niki kirathie na mbere niguo kire model njeru bwana Faris ni amwe ni mametikirite amwe matiri marametikira ndaigwe kiheo maritwo maingĩ na ithuĩ turakorwo tukimamenya ngwenda mukorwo mugituthathaũria hitu kiambia kuma kuri we model ino njeru niki igukorwo ikirehe na imogaruruku nigetha nake twagikinya he mundu gwitwo bwana Kimani atugayanirie tondu ni njui ni kwarehirwo nginya ngurubu na ukihana ta hihi ciana ciakwo cikigayanio kwaria mena mbeca ngaria matari atucoke thutha ucio nturiurania kana hihi ni model kwegiteithia mukenya na njira yothe kana kwegithinikania mukenya hihi. Thank you so much Kamau. Na wa mbere ina itanamba gucokia kiuria kiu nyambe njuge ni ngatho cia mwanya muno kwi Wega TV na management yothe ndono ndirikane last Thursday riria turekire press conference ya kwaririria horo uyu wa the funding model ni mwokire haria na mukihota kuya our grievances koguo ithuĩ tukaigua tutikite muno twikia makinene kia mkusa na njuge ati ni tukoretwo twikuo because uria ndakwira Kamau ithuĩ twatumirwo kuma na kuria icagi-inĩ na maundu magicenjia Nairobi ni ithuĩ twagĩrĩire kwanĩrĩra uria nginya ibuku ria Ngai kiugĩte ati mundu uria wigĩtwo haria kĩhingo-inĩ angĩaga kwanĩrĩra rĩrĩa ũru ũroka thakame ya andũ arĩa mangĩũka makorwo ati ni mahutio ni ũru ũcio we nĩ wagĩrĩire kũrio nĩ tondu mundu haria kĩhingo-inĩ nĩ wagĩrĩire kuona ũgwati nĩ ũkĩte na ahote kuinform andũ aya angĩ so literally that is what we do to make sure ati riria maundu macenjia na maroka magicenjagia ni turahota kuona haria ugwati ungiukira nikio nakio tugakihota kwaria tukaria na government tukera aciari uria kurathi na mbere na tukahota guteithania maundu-ini macio funding model ino kiria yikite kama una kiria kiratuma tumirege ni ati gutiri undu ati munene acenjetie no undu uria the specific point iria yukite karehe thina muno no uririkane most of hau gabere uria universities irakoragwo igibandwo kuri kindu kiretagwo government capitation na ni ukoretwo kiririkana twonoka hatukaria nawe that government capitation ni koretwo ikirehe thina muno because government ikoretwo twikihota kunengerana 55% ya capitation yeyo na gwiciria maikarathi marona reke macokerie murigo ucio kuri student na nikio raigwa riu kindu gitagwo universities matigocorwo magifund universities uria maracibandaga as a whole no riu murutwo ni akwendwo akorwo aki apply for scholarship aki apply for loans nikio murigo ucio naguo twike ni wa guithio mwena wa student na aciari thina uria wiho Kamau na model iyo ni atiriri angikorwo government ni koretwo ikiremwo ni gutuma 100% capitation haha hoka ni scholarship cia cokio mwena wa student then that means government igifail gukorwo ikiheana mbeca icio cia scholarship na ikiheana mbia icio cia loan then student ni wia gukorwo akirihira 100% githomo giake thiini wa university na thiini wa colleges so hau niho ithuĩ turaregana naho ni tondu ni tuwe mutugo wa government wa gufail ku remit that kind of money so kiriro kiria giukite tondu andu ni njui matuthikiriria ngi makauga no andu maranegena but kiriro kiria giukite especially in September gigukorwo gikinene muno ni tondu kinyo muthi uyu turaria as we speak right now portal ya ku apply scholarship iyo citirahinguka personally dina arutwo ndirakorwo ngigeria guteithiriria makorwo maki apply na ni turageragia gwika nao kaundu kau hwai na karare mabiu koguo ngona ati haha ugu mbere
uthiete ni ugwati munene muno muno mukirina twacokereria togu wako kiuga horo igemene na murigo ko gicokeria ciari ni gutwira tondu ni kwari no horo wa kindu gitagwo murigo wa mathire kana hi model ne kweteithia kweheria mathire no hitu yukahe bwana Kimani wa Wachira na no twire ni gukoretwo kwina horo wa ugania wa student turathiaga thukuru tandu the twi hamwe utekuranio we umite nyumba hana atia no riu model ino ni ukite na kuringana hi na president tondu hi ni model akoretwo yukitie na ukorwa kiuria ginya aria makihugiria maundu ma githomo magakorwo makimurika maundu na maya na njira itiganite akwa kiuga ati ni gutigirira ati murutwo wothe ginya uria ukiri haria the few no urakorwo giteithio ni thirikari ni gwiciria intention ino ya president ni ukwekinyanira na ino to break it down kuringana na uria maundu maganitio ni ngatho muno otoguo muthuri murata hauga chairman wako onaguo uga thirikari ni iragayanirie students kuringana na category ya utonga wa muciari ngerethera mwiroreri tene kana haria gabere ciana inya cingirathire thukuru cikirathi kimwe cirarehagirwo mbeca ciganaine ni thirikari thaici thirikari iragayanirie ati ni gukoragwo na ciana inya cigika kothi imwe kirathi kimwe na marerehagirwo school fees tofauti ni thirikari na muciari categories ici hena maundu maria marakirorwo no guoya witu ni itano ciuga kumire kaundu ati mwana aikio category ya juru category ici ya mbere iretwo extreme vulnerable ni kuga ni mundu uria utehotete muno community ni yitu na mundu ucio vulnerable makiuga marauga ni mundu uria ugakorwo mundu uria umite family ya iria tari na aciari othe eri itha muciari wa amakorwo ni mahurukite category ya keri nayo iretwo extremely needy ino ni ya family iria muciari umwe ndari ho ni ahurukite na magakorwo ni low income families ona aria mumite family na muciari wina mirimo ta ya mukingo guo kana aria mumite family sina people living with disability ciana icio ciothe cigwikio category ya keri category ya gatatu iretwo needy na haha niho akenya aingi magugwirira na makiuga ugo kuringana ugo mandikite na tukikuga ino Kenya maundu maria mandikagwo tiko implementa guo ni kuga ati category ino igukorwo na andu aria me low income households na tungirora low income households nio metagwo hustlers na njira dikadikiru na category iria ngwambite kuga igire cia mbere andu matiko thirikari irauga matirikorwo makiriha mbeca onokorwo no tiguo uma uria wiho thirikari ni ririhaga around a certain percentage nawe ukoya maroni nigetha ihinda rigakinya warikia thukuru ugathi na mbere guthoma category ya mwisho nayo ni ya ciana cia aria me wira ma thirikari ni kana ma organization marihagwo makiria ya 100 o mweri na niyo iretwo less needy na acio nao nio makirikia thukuru magakorwo mena maroni maingi muno manene muno tadu category icio guderethera ni kuga cira categorizeirwo kuringana na muhuko wa muciari na nitugaga githomo niyo passport to the future na noyo also the only proven ability ama the only proven tool igiganania mwana wa gitonga na wa muthini ni kuga ati no thirikari iraigire tukategorizire kuringana na muhuko wa muciari not kio kia arutwo aitu na tukirora the long term effect yeyo ni kuga ati mareciria murutwo uria umite family ya muciari uria ari ena muhuko tadu mundu urari ho 100 ni mundu wina kabesa ni marasum roni ruria ndarioyaga ati ni muciari uri murihagira na twarora ugo economy hana ni turona ti economy favorable koguo system ugo niguo ira categorizeirwo kuringana na category icio inya cia muhuko
wa muciari. Niguo ngatho cia mwanya muno makiria bwana Kimani aitwa coka kuri we ni turiurania uhoro igamania ona tukiraga muciari umwe eho no ri ungi eho hihi ni mararora mbeca iria mundu akire nacio to ntuona muborithi ona ongereirwo mucara uria wi haria thi ariho 21,000 ndiye kana ni mbeca mundu angihota guthomithia mwana no tugicoka hari we bwana Farisi no twire ni kugaga model ino no irakorwo igitindika muciari na hihi murigo ko gicokerio muciari thirikari ni ikoretwo eho ikihana capitation horo wa fithi na mathire maria makoretwo mekuo na hihi ngiririkana wega muno makiria ntwari ohana tukiuga nginya mathire ma school fees no macangagira hari thire uria thukuru urakorwo kioya hihi tondu murigo no wacokerio kuri muciari kana kuri murutwo ni gwiciria thire twakorwo tukitariria wa kindu 60 billion ni ukorwo kigwagwa ni ukorwo kinyihanyiha kana ni irima turatwara mathukuru maitu ma university na college. Thank you muno Kamau na niweka wega muno ona nduriganirwo ni conversation itu na the universities thaici ciena loans kana mathire debts cia over 60 billion tondu ni kuringana na mathabu maria merigite kuma majuzi ni 61 billion so wa mbere umenye model ino tondu ni twacokia riu thiini wa aciari na umenye riu that means that government ni atiga gutumaga mbia lump sum thiini wa ma university so na tondu kire ithuĩ turendaga nĩ atiriri kindu gitagwo university is a parastatal na parastatal belongs to the government kaba government itigwo magitania mbia ici because ona mbia ici uraigua ma university mara mena mathire ni parastatal cia thirikari ukaigua kuri thitima matarihite of course KPLC ona ndikirio ya government kuri some service providers matakoretwo makihota kuriha kiria gigwika ni ati model wino yoka the universities wa mbere mbia iria maraugagwo ni government ni ciamba ciarengeka secondly nikio makorwo makihota kuriha thiri uyu kiria magwika vice chancellors because remember that vice chancellors ni andu makoragwo na ugi wi iguru muno nikio mahote gukorwo makiriha mathire maya methaini wa university yao what they'll do ni kuongerera fees ya githomo because that is the only thing that can make sense tondu riu matigwo handu matigwo weru-ini ni government merwo riu inyuĩ mũrendiraga na student na ithuĩ tugakorwo inyuĩ mũrendiraga na student agakorwo ati ni apply scholarship ni apply loan mbia icio cia approval cigoka thiini wa university no mundu utakuhota ku approve ri inyuĩ ndiru inake na kuunja koguo ugakora ati what will happen ni ati thithi uyu wa githomo kana the cost of education yothe irigagirirwo mundu gwitwo muciari because yagicokio mwena wa student na student no hindi akiuma thiini wa high school ndu akiona ni muciari ugukorwo kinyiririka so there is no way tugukorwo tukihota ku recover this debt na the only option for the universities igukorwo ni kuongerera school fees as we talk Kamau in some places my school fees already ni mambiriria kuongererwo because that is the only thing uguo no ma university mangihota kwiruta thiini wa mathina maria twinamo muthi uyu ngiaria kuria Catholic University mararihaga 39 marareheirwo fee structure ya 100 because no nginya thiri uyu turihe tondu thiri ni thiri waria ni waria no nginya murihe na vice chancellor haure umenye ni biakoragwo akiurio mbia ici ri muguturiha ri and the only possible thing ni ongerere school fees to make sure ati mbia icio ni ciahota gukabana haria umuthi uyu turaria kuria KU andu ni kurira mararira mbeca cia hostel ni nyongerere mbeca cia mess ni nyongerere yani maundu uria marathi macenjetie na ihenya muno koguo nikio raigua ithuĩ tugithingereria tukera government haha no nginya mecirie no nginya ma review model ino ni tondu twathi nayo haha September aceri ingi magukorwo makirira muno na nie Kamau witu tondu tukirutite na wira muingi muno thiini wa Mount Kenya region na mundu gwitwo President Kimani wa Shira twathiururuka uguo ri because uririkane we are the majority in this country ni ithuĩ ingi na thina riria ugutukora especially wa githomo tondu no uririkane guku gwitu no kuo tuheanaga basari ya ciringi 2,000 gutiri handu hangi baitho ukaigua ati andu marahegwo basari ya ciringi 2,000 koguo umenye thogora wa githomo wongerereka andu itu nio magukorwo makirira muno na ha September haha tuthiete andu ni magutwitikia ati uria turauga umuthi
tingano cia marimu niguo ega muno makrenda ha rogo ha September horo wa buna gwiciria twara ceceni tiganite na nginya guko Wega TV andu no manjiririe gukaya na ni tuguka hau ha nginya horo wa application tondu ni rona ni rehete thina muno makiria kindu gwa gwetagia bata muno makiria agwenda tukinyitithania kiuria tukugite bwana Kimani wa Wachira ya kwa kiaria thirikari ya Kenya Kwanza ni ikoretwo igithingiriria horo wa kindu gitagwo privatization ukorwo gitua maundu ma thirikari uko me kindu gitagwo private muno makiria ngarigo mwana wa thiri agithomera private mwana urenda gukorwo agithomera private kanena mwene bwana Kimani ni gutuira uguo na hi tondu thukuru cia kindu gitagwo public ni ciana ta cia tuika kindu gitagwo private twerekeire kuta bururi wa Kenya na riu akorwo mundu ahana tatigirwo murigo neho nguragia muciari ni uriku we uko akiha bithi ino ningi mundu gutofari cia korwo kigania kuongererwo orora mu borithi toriu mbeca ciao cikire kuria nenda-ini ni andu maringi mundu ukuite ringi karuni handu mundu no arakorwo akiriha nyumba tugutumana na PM kiuga nginya horo wa kurengwo housing na maundu maingi muno makiria wanengerwo kindu gitwo payslip ungirora ukarigwo ka muciari uyu atari na capitation ni kuhota ukorwo akiriha mbeca icio na tutakinyite hari ha kuuga ati tukiuga ati thirikari hihe mbeca ukorwo igiteithia hi mwana ukorwo akirihirwo ni ngatho muno otoguo uga na murata wakwa Hafaris Jean auga system ino njeru mundu wothe uguthi thukuru wa private universities kana TVETs ndagukorwo akihiro ciringi ona imwe kiria gukorwo akiheo no upkeep itagwo help ona ni roni tene thirikari ingi irariho ni yageririe ku integrate at private universities situ murutwo wothe urenda guthi gwika ku kothi nigetha athome na hinya tondu uroraga private university ni mehota gwika kindu gitagwo trimester handu wa guthoma tamu igiri uthie uikare mieri ta tetatu mucii ugietera mwaka uyu ungi mathomaga trimester ugakorwo uguthoma handu wa guthoma miaka 3 ugathoma miaka 3 na nuthu aria othe maraihuritie guthie private institutions matigukorwo makirihirwo dururu onemwe no at the same time kurigana na funding model no gutumia analyze nima ira privatize institute ira privatize education no akora thukuru ira cirakoretwo hau system cia private cigakorwo citirafando tugakorwo twina kiuria kinini muno no haria harekira musumari urahurirwo rubaũ-ini makiria ni kukorora funding system iyo ikiuga atiriri arutwo aitu aria no nginya woe runi na nigetha woe runi no nginya korwo kinyitie miaka 18 Kamau witu ukigira university rita ria kuria mbere ni njui ndwakinyitie miaka ya kuoya gibandi hau ni ho hararehe thina uria munene muno tondu arutwo makeyuria atiriri ndaigirai ndigukorwo ngibenefit na scholarship benefit or scholarship pekee ndiku benefit runi ruria rwa help rwa kuriha school fees na ndiku benefit na ona help ya upkeep na murigo ucio ugo transfer wo kwi muciari regardless of the category area uri mwaka wa mbere utagite gibandi tondu Kamau witu ni tui runi ruothe Kenya ukioya no nginya korwo wina gibandi no nginya korwo wina bengi kuria rirathie na KRA pin na ndungihota kuoya indo icio ciothe na birth certificate no nginya ukorwo ni kibandi giaku ni kiumite na ona aria mararikitie na makaihuria ibandi kuria kwa nituonete kwina ndire kuria kwa passports nituonete kwina ndire nginya ibandi icio stiumite no toguo murata wakwa Faris Jean akorwo akigweta aria maciao cirumire mageria guthi ku update haria portal-ini portal iyo ndirakorwo ikiruta wira wega na nitoria Ministry of Education ikorwo tondu Kenya we are proud to produce engineers aige muno makorwo makirora their back end nigetha system iyo ikorwo injega ati mundu no ahote ku upload documents iria tana upload ria mbere tondu hena gathina hau tugiuka ha githomo ugo kihana warora na durumeni ni kuga ati murutwo uyu afundithirio na free primary education ende ya Kibaki tugiuka 100% transition to universities and TVETs to secondary school no wakinya ati twamucokeria garama ya guthoma andu ingi ni magutwika discouraged tondu hindi ndiramenya atiriri
na this is evident kaina kothi ta huko KU itana apply your student ona umwe at entire faculty na ikarehe kiuria kia riri employers arutani aria mandikitwo mafundithie kothi iyo maguthie ku tano wakora in our various TVETs, in our various universities hena kothi onemwe students atana ihuria no ndo akorwo ati thogora wayo we iguru ona tutarorete XPB no twakorwo tukironera ngereiro iria ira publishitwo portal-ini ya HEF kana Higher Education Fund iguru muno warora makona riu kaba njage guthoma engineering no kodenda gutwika engineer data mundu kiumbe thie njike kothi ingi area ina thogora wathi na the long term effect ya uhoro uyu ni gukorwo ati tugukorwo na overpopulated business related courses and underpopulated engineering and medicine courses ni undu wa thogora uria wiho tondu ni ndita murutwo hindi ndareherwo nderwo ati na ni gwithomithia na runi na ndarike ni ngambia kuriha ndikwenda gukorwo na maruni maingi ngirikia koguo ngoya kothi area ina thogora munini nigetha ati njeherere cost ya na ndarikia mbeca iria ngariha na ngakorwo ati tutireka justice to our future employing generation ni ngatho muno kama asante sana ngoda tuikirio hanini tuona twacokererie tuko tugicokereria nigetha twambe turugeitha ona twacokereria tuko tukiria ni horo ucio wa kindu gitagwo application ya HELB gwiciria ona mundu gwitwo Faris Jane ena kamuhwa horo wege maine na direct to ne june ukoretwo gukire na thina munene muno makeria nikio gwigire ndauga kwina mbu already na ndirakio ni andu mabangite raini ni ibande anga ni horo wa HELB na maundu macio mothe toguo muthuri wakwa akihutia mundu gwitwo bwana Kimani wa Wacire koguo bwana Faris twacokereria on that note turani haha HELB na hoto gwikatia mathina matikoretwo mathirite ninge na kwareho ninge githina kingi na aria nao makoma makiheo mbeca ici ni mahotaga gukoma magicokia kana haha niho thina uri twacokereria mundu gwitwo Faris Jane niwe tukiri nake mena mundu gwitwo Kimani wa Wacira tuko tugithie na mbere na direct ino twaririe kwera namba itu ya gifugo mugwanja mwekenda mugwanja ithatatu mugwanja kuria kwa Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter ni @Wega TV twathie na mbere uko tukimurika uhoro ukigimainie na mwaguruku maria makirikoretwo makirikuwa thiini wa kindu gitagwo marihine ma cukuru cia university na tuko tukimurika maundu matiganite nigetha gutigira ati gutiri ona kaundu kamwe uko kihutuka na nigetha ndukana kiuga ati kwina mbu na wakiri na andu mayoko magutethia na twacokereria oho ne mayoko magitwira tondu ni atongoria na neo marakorwo magitetera mbeu njithi tukiona kaingi na kaingi gwathuka makiumira barabara na togo akigwa ni mambere uko makiri na mishemanio turanie mwerekero wao ni uriku na mayoko magitetera muingi na njira hana ate tuikiria ni twacokereria na direct rugathi haraya Transform your career dream into a reality. Kasarani Catering College is the best place to embark on that journey to greatness. Apply now for our new competency-based artisan, certificate, and diploma courses in catering and accommodations, hospitality management, food and beverage, barista or the coffee expert, and pastry course. We also offer computer packages and beauty and hairdressing course. We are a TVET registered center, also offering NEC exams. Visit us today in any of our campuses. The Machakos campus, located at the ACK Cathedral Church at the former St. Paul's University. The Kitui campus, located at the ACK grounds opposite Parkside Villa Hotel in Kitui. And the Nairobi campus, that is located at Season Stage in Kasarani at Monju House opposite the sub-county offices. September intake currently ongoing, and the first 100 students will get a free college branded t-shirt. Enroll in our stellar catering courses today and unleash your potential. For more information, you can contact us on 0721429839 or 0751211902. The Kasarani Catering College, the kitchen master.
rĩrĩ turakũngũĩra mĩaka 18 yotungata mũkinyanĩru harĩ wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Mawega Company Limited nĩtũrakũmenyithia atĩ nĩtũkũreheire project njerũ nĩyo BD Estate kũrĩa Joska Kantafu. Broti ici nĩ cia 40/80 na irĩ kilomita 2 kuma Kangundo Road, naguo thogora no ciringi 600,000 na ciringi 650 tu. Oho no ũrĩhe kahora kahora kũrĩa ũrabuku na ciringi 100,000 balance ũkarĩha na mĩeri 12. Title deeds, surety na site visits ni free kuma Monday nginyagia Saturday. Ondokea rent, utamu wa ploti ni title. Tusherere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza, kung'ethanĩra na Kasarani Police Station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 555 444 kana 0710 337 278. Mawega Company Limited, celebrating 18 years of turning tenants into landlords. Wawega TV ongenda rwĩmbo rũrũ tũke skiza tune yaku ihinya *811 *5963920 *811 *5963920 ũrathimwo ũgĩka guo. Bye. nyingĩ mũno makĩria no tũragĩthiĩ na mbere na gũcira na njamba citũ mũthuri gwĩtwo Faris Jen chair wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mkusa, na no ĩkorwo akĩrĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena wa neki ya kĩama kĩa Jubilee, na tũkĩrĩ na mũthuri gwĩtwo Kimani Wachira nake nĩ president wa TVET. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka na gũthĩngĩcira ciĩgiĩ gĩthomo, na ndona andũ ningĩ mũno makĩria magĩthiĩte na mbere gũtwarĩria njamba gwĩtwo Kariuki Muchombi rĩu gatuhe mũno makĩria kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gathambi Kĩrĩnyaga ũgeithanie mũno kũu Kĩrĩnyaga mũndũ gwĩtwo Pastor Beula Elijah rauga kuma kũrĩa Kingdom of the Last Glory Church Kenya rauga is watching. Mũndũ gwĩtwo Fidi Gĩcũra rauga tuned sana from Rally akauga big up, na mũndũ gwĩtwo Beth Shege wa Gacaragio nake rauga tuhe mũno makĩria akiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno na ndakiona mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Mash na kĩranjĩra tuhe mũno rauga akĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Makongeni na atwamũkĩra loud and clear, na mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Rigie arauga nake tuhe mũno makĩria ngeithie mũndũ gwĩtwo Bwana Kimani na mũthuri gwĩtwo Faris. Andũ aingĩ mũno makĩria magĩthiĩte na mbere gũtwamũkĩra na twacokire tukugĩte tũgũcokeria na Bwana Faris ũhoro wa HELB nĩ ũrehete thĩna na ũhoro ũcio wa mĩaka 18 na ndikiũĩ kana mũitũ nĩ kwamba tũngĩambire gũgĩcokera kana arĩa meho megwĩka atĩa, tondũ ndonire nginya kamwana gakĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro kana thĩinĩ wa mohoro maitũ na ũgagĩkĩrigwo mwana ũcio gũcoka arore nakũ nĩ arĩkirie arĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ thĩinĩ wa university gũkorwo agĩpasu kĩrĩa akoragwo erirĩirie mũno na ngarigwo ko mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ gũcokera rĩngĩ hihi ũkorwo agĩcokera aya nao me thutha wake tondũ no megũkorwo makĩmũjoini maũndũ megũthiĩ atĩa nĩ atĩ nĩkĩ tũrakorwo tũgĩ create president gwĩka atĩa rũhonge rũrũ rwa gĩthomo rũgwĩka atĩa gũtigĩra atĩ nĩ rwathĩngĩcĩra maũndũ maya makĩgemania na HELB na hihi no tũhutĩrie andũ arĩa no twaheirwo HELB amwe nĩ marĩhaga kana matirĩhaga na ndereti ũbatiĩ gũthiĩ atĩa, tondũ gwĩciria mbeca ici cibatiĩ gũkorwo cigĩthiũrũrĩ cithiĩ na mbere gũteithia andũ arĩa marathiĩ na mbere gũthoma kana arĩa gĩtagwo circular tũgwĩka atĩ ũhoro wa HELB tondũ hena thĩna mũnene mũno. Thank you mũno Kamau. Na nĩma andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ maratwĩra ũhoro ũyũ tũracira nao nĩ maraugũkĩrwo rĩu nĩguo wega. Sekjen wa kũrĩa ũguo ũrĩa ũrũgamĩrĩire student itũ kũrĩa Nyandarua etagwo Sam Janja aranjĩra mĩtambo-inĩ na hau ha HELB Kamau reke njuge that niĩ nawe na Kimani andũ arĩa tũgĩthomete
tuumete tutari na this funding model ino njeru irarehirwo most of us twarikirie ma university na most of andu aria makiumete mbere itu marikirie mundu ena gathire ka ngirita magana matatu the whole time that is actually andu aria mareka kiria for example mundu raheagwo ngiri 60 na areka kothi ya engineering o mwaka akiheagwo ngiri 60 icio ithiti ngiri magana matatu no riu mubango uyu wiho kama witu uyu ati mwana ngiaga scholarship na niwe ni ukionete kothi ya engineering thaici irari ngiri magana matatu so you can imagine ati mwana ucio ageire gukorwo probably akiriha ngiri ta magana meri ukuo na this money can only now be achieved probably through those loans na turekaga mathabu muthenya ungi na Kimani na atongoria aria me thiini wa MKUSA turona ati kuri mundu ukarikia githomo giki ena thire wa milioni 2 na ni ma ndungihota kwambia maisha we negative 2 million maisha ungi mambia we negative 2 million andu ni makwaga mwihoko ririkana ati ona most of these people ni we ni wiguite most of those graduates maumite thiini wa ma university na matire marona mawira koguo wa mbere ni njugi ati kigina giki gitire kiraigana gucokio tondu ni wakeigua ati kuri andu matonete mawira koguo matikire na kindu gia kuriha nakio na secondly tondu ndiragithikiriirie members of parliament because undu uyu by the way ni undu uthiete ugathie kinya kuria mashinani mundu gwitwo Jared Okello MP wa kuria Nyando na ni ukiririkanaga andu akuo uguo at least ni athomu we ni ma professor na kina ma engineers na ma doctors arauga ati over the weekend arari kuria uguo gicagi kuria in the village na the problem we alonire ni ati aciari na students marokire gwake marageria kumwira tutaithiririe kuihuria nyamu ino wa mbere ni ati help yo the portal is not actually working ndakwira uguo thaici ndiraruta wira that was confirmed by ginya MP ucio tondu ageria kumaihuriria ndirathie through na no uone umuthi ni mweri 24 mwana ucio ena probably thiko ithathatu agereire gukorwo riu akimenya uria kuingira cukuru koguo wa mbere ati angikorwo nyamu ino already ndiraruta wira ri na ndangihota ku admitwo thiini wa university atarihite bill that means muciari wake no nginya acoke muhuko amuhe mbia ici na aria lucky aria maguciona ni ndakwira ati ni tweka projection iyo turekire ithabu riu turona ati mundu akurikia thukuru ena loan rwa milioni ta igiri uguo on top of that our deputy president agathi kuria JKUAT ya graduates makiuma akamera ni wona degree ici muona ici umene citire wira koguo already government niyo yatiriri student ucio ni gusafa marasafa kana challenges iria ciena student yacio then magoka makarehe model teno already graduates yacio a JKUAT tondu ni twarangirie na some of them majiraga ni mamaka ni miario ya deputy president na ririkana ucio ni mundu riu wina karoni ka help ka ngiri reke tuge makana meri cia thimono makana matatu na ni araigua kimaka iyo wa milioni 2 kama witu ri tukumutwara nako riu ni horo na mbeu njithi ikiaga mwihoko na egate nginya mwihoko most of those people kaigua matirahota nginya guthie ku participate in some of these events that we have in the country nginya uhoro wa ati gukorwo ati ni maranyita itemi maundu-ini ma government makaremwo tondu government ino niyo yagereire gukorwo igigukucio na niyo iragutindika makiria koguo ukona we nindika problem keho mundu gwitwo Kamau na challenge ino no ukione ati ithiete ogwe gathi nginya thiini wa bunge ira ni ra discuss ro muno thiini wa bunge ndakwira mundu gwitwo Jared Okello ni aramitwarite thiini wa bunge mundu gwitwo MP wa kuria Mhaya mundu gwitwo Amboko Mileba na ni ukuririkana ati ari thiini wa KUPPET koguo maundu ma githomo ni aramamenya wega uria kwagiriire na even some of other MPs magakorwo makijoin in that conversation ati leke itwombe tukorwo tugicenjia mfumo uyu umuthi in the afternoon tondu speaker wa National Assembly ni directed mundu gwitwo majority leader Honorable Kimani wa Icung'wa agirire
abataire gukorwo agithoma statement ya government umuthi in the afternoon ya kuga atiriri mubango uyu ri andu no kurira mararira student ni mararira aciari ni mararira vice chancellors ni mararira ni wacio MPs ni majoin in kama wito no gukorwo ati ithuothe ni kura turite hakiri ati tutiramenya ati mubango uyu ti mwega koguo no nginya government ikorwo igikara thi ikireview mubango uyu tondu we can't actually kurekereria andu thiini wa job market at negative 2 million ati mundu ena loan rwa million 2 ati we ukiambiririo muthi kuruta wira haha Wega TV urambiriri kurengwo loan rwa million 2 kama guo gakari nego kurituha muno makria tukiwa haro wa kurituha nigora tukompea maundu meri tuyuka bwana Kimani wa Wachira ni kuririkana uhoro wa HELB ni tumaga woneke ginya arutwo aria me university mena mbeca ni kuririkana wainuka gicagi yuka kwanyu ni kwari kuria Kiambu ikoro kiro andu a university mbeca mahego no tukariganirwo ni runi na wagweta kaundu ga bata muno makiria turanie atiriri he kaundu mundu gutwo Farisi kugwetete na niguonete ga trend kuria kundu gwetagwo Twitter na ngucaini gukona ngathiti-ini ona tukiuga ginya kindu gitagwo feed ni kuongererwo garama ya muture no kombatire rabatira twari haha na tukoretwo twi haha tukiaria uhoro wa student gukorwo makiina mani undu wa kwagia kuria bwana Kimani wa Wachira tugwika ate nigetha government iririkane ati to feed mwana warakorwo akienda na HELB ni rakorwo wi njega tondu ni ukumenya ni rakorwo ikigayanio mbeca imwe gathie thiini wa kindu gitagwo feed na mundu gatigwo na kindu ringi mundu eko akirera nakio na amwe aria manathie university aria maratwirora they can test ati mundu ni akorwo kone kuhota gwibanga wega na HELB no kore ona kwi andu mahingurire ringi biacara na kindu gitwo HELB ni gwiciria mubango umwe wa thirikari ni guteithia mwana na njira yothe ya ukorwo na kaundu kangi na nginya uria ngiko akiethera kindu gia kuria ni ngatho muno inde twiriga haha twahuranaga no horo nitugiria atiriri thirikari itu ni koretwo iki-implement policies cia mabururi mangi maria me first world na matimacenjagia nginya koma despite gukorwo ati commission iria cikaraga cithondeke maundu maya cikoragwo citongoretio ni maprofessor system ino uguo ithondeketwo aria mamithondekete ni magirwo gwika kindu gitagwo public participation moke macemania na Wanjiku moke macemania na Faris of which was done but kurorana kiria mathondekire na kiria marutire back resort tuoneta nyonaga tari witangiki wa mbeca cia muingi tondu gutiri maoni maria cia mairia cia iria nini cia involvirwo cia rehetwo tugiuka haha HELB tugaga HELB is not help. HELB is a loan that is payable with interest kana ni kuga ngerethera na gikuyu ati roni rwa HELB ti uteithio kana granti roni rwa HELB ni roni rukarihwo na interest na hindiria urathoma ni wagirwo ukorwo ugiciria atiriri ndathoma ni ngona wira tene otoguo kugite roni rwa HELB rukiingira rurengagira rugathi kwi upkeep no thaici rurigutithagia kuriha feed na bado ukaihuria rwa kiri rwa upkeep koguo murutoria Farithi awikite ena thiri rwa 2 million icio no school fees peke ndaihuritie ngiri 46 cia upkeep category yothe aukorwo koguo ngika 46 na miaka ingi mugwanja ni ongerera 2 million icio cia kinya salary 2.2 cia kinya 2 point something no ucio no uria wi category ya less needy cost of living ikoretwo igi skyrocket otoguo auga hauga fere na ukimurika magathiti maitu muthigari ni arongeirwo mbeca no twarora mbeca icio muthigari uria ura receive ngiri 20 ngiri 20 icio no kone akihetwo nyumba matikaraga haria na na ciana ciake na mutumia maikaraga njani akomboreirwo nyumba mwana wa muthigari uria wi university no ekirio category iretwo ya less needy kana extremely needy nigetha ahote gukorwa githoma no kiuria ni giki thirikari era estimates that only 80,000 students maukorwo me category ici ko ayangi aigi otoguo gugite maukorwo me category ya less needy ungirora angikorwo mwanake ura na nigwenda gutuma rambirambi ciakwa gwi family ya iria ratigirwo ni mwanake uria urecinire kuria Mumbatha wa Kiambu ni kukorwo desperation ni undu wa gukorwo ni arikitie ena mathiri ma HELB ambiriria na negative na iyo ndirakiri negative nene gutiri mawira
ni tondũ wa uguo thirikari ikoretwo ikiaga ku insist so much on job creation no nĩ na insist on giving our students loans to study. Maũndũ maya mothe maracora mbica ĩrĩkũ? Maracora mbica ya mũrutwo wathomire tũhũ primary, agĩthoma almost tũhũ secondary, athiĩ university erwo thirikari na mũciari matunya rũri ya gũkũrĩhĩra bithi. Turenda we woe rũni wĩrĩhĩre, na warĩha ndũĩ assured of your employment. Na ũkĩrĩkia hau ũgĩthoma, ũrathoma kũndũ kũrĩa ũkĩingĩra university rĩu hĩndĩ wa reportaga ugika gikowekirwo journalist hena maundu maria werirwo uke na ugure indo icio angĩkorwo tigana ona tutakorora karamu tagaka kana iratathi tarire mafuku hena maundu ukireport uriportaga indo ile witagio mafuku ni mongereirwo bei. Twarora andũ arĩa mekaga engineering nĩ mekagira na kindu twitagwo monaga tarĩ twĩrio matembeaga na tuo kanyamũ kau getagwo T square gacomokaga ũguo kahana tarĩ kamunyingi kayerwo kana ga transparent. Hena indo citakio indo icio twathie bookshop citũ nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna inflation na ndora nĩ ndiragũrĩka indo ici nĩ ũndũ wa exchange rate gũkorwo igũrũ indo icio nĩ ciongeretwo bei mũno koguo mũkiuga kwĩna kĩrĩro students aingĩ mahota kwaga ku report intake ya September na tũrĩ o hau tũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ students 500 arĩa mara expectagwo maihũrie kothi cia moko na kothi cia university matina ihuria kothi ona ĩmwe niki tondũ wa kĩriga gĩkĩ na nĩkĩriga kĩu kĩrahighlightwo in the parliament nikio kĩrathi kũhighlightwo mũthĩ afternoon tondũ andũ acio matikio aciari matiũĩ mararigwo tũkwĩhũrĩria students aitũ atia ihoya rĩakwa ukĩnjũria tũgũthia atia nĩ ihũthũ mũno thirikari suspend for the temporary suspend that system mwaka ũyũ wa mbere tuhũthĩre system ĩrĩa yarĩ ho ngũrũ next year tukorwo tweheria mageca maya me igego-inĩ rĩrĩ twameheria twame highlight maambire kumirutithia wira tumi streamlinete itarĩ na maundu maingĩ mũno nĩguo asante sana reke tugika he mundu gwitwo Faris na mwita kaundu kĩhoto ta njamba kũrĩa gwitũ koragwo kũrĩa Kiambu etagwo Farithi ũrĩa mundu agĩtwo kũrĩa gĩcagi ana mũrĩcoka mũnjĩre ũhoro wa kamunyuge kau tondonaga atonyamũ tũho mũcũthagĩria ndonaga andũ makĩhiũka na tuoku no ti ũhoro tugika he mundu gwitwo Faris ngwenda tũrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo placement tondu tiga horo wa funding model gwiciria horo wa placement naguo nĩ koretwo wĩna thĩna mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Kimani wa Wachira nĩ kũhutĩtie horo wa andũ nginya matanaihũria hena kothi turamũrĩka haha nginya cicũkĩte njerũ nĩ wa maũndũ ũrĩa maracenjia horo wa climate change effects na maũndũ ta macio na kwĩna kothi ingĩ nyingĩ njerũ na cingĩendeka mũno na ciĩna market citarĩ na andũ no andũ matirakorwo makĩmenya horo wacio placement ĩno wa mbere nĩ ĩkoragwo ĩgĩtangathwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ wĩ kũrĩa Turukana nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na mũno makĩria tukĩaragia horo wa placement kwĩna horo ũcio wa system tũrĩa twakorwo tukĩhutia kũrĩa kwa help kũrĩa ona gathĩna ga mũndũ gũthiĩ akĩmenya harĩa kwa getha kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩgwĩtwo university horo wa placement ũgwĩka atĩa tondũ wĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria na toguo mũndũ gwĩtwo Kimani wa Wachira arameta kwĩna mageca maingĩ mũno makĩria ma nginya placement na mũndũ gwĩtwo Kimani tuoka harĩ we nĩ gũtwĩra horo wa nginya gũcenjia kwa kothi nawe ũrĩa maũndũ ma mamũteithĩtie nginya placement nĩ kũratuĩka kwĩna andũ marakorwo makiuga kũrĩa gwa TVET nela favor TVET tuoka kuri we ne gutwira ka ni horo wa matone we president wa TVET no mundu gwitwo Faris ne utariria placement ile tugwika ate negetha tunyihanyihie kindu gitwo mageca ma mekua thini wa placement ya universities. Thank you muno kama gwambere tugiatiriri there is a danger that actually is iroka tondu oguo Kimani akugite horo wa private universities no ririkane ati model ino igitangathwo government ni yaugire ati mundu wothe urithiaga thiini wa private university ndarikoragwo akihota kwamukira scholarship koguo when yo eroni na make sure ati ni ariha githomo giake na roni ruru rungiaga acoke muhuko wake kana acoke muhuko wa ciari yake mendie kiria makwendio na giko ni kagunda kana kagombe mundu ucio akihota guthie cukuru so that is one danger that we already have uririkane ati
body area ikaga placement thĩinĩ wa ma university ona nginya government yugĩte ũguo nĩ marathire na mbere na mara place even some of the students in the private universities dirikana already government nĩ yugĩte ndĩgũkorwo ĩgĩfund andũ thĩinĩ wa private universities koguo nĩ kwĩrorera mũciari ũcio we wĩtayarishe kumenya ũrĩa mwana waku agũthoma kana nĩ kĩndũ gĩaku kũnyita wendie kana nĩ kamũgũnda ũkũnyita wendie nĩkĩo mwana ũcio athome so that is one danger that we already have mũndũ gwĩtwo Kamau. Secondly no ũririkane atĩ hĩndĩ ĩno tondũ Kimani nĩ ahutia kaũndũ very very important atĩ nĩ kũrĩ student 600 matana apply ũhoro wa ma university they are not interested tondũ wathiĩ harĩa warora kothi yaku mbia iria ũrerwo wagĩrĩire gũthoma nacio waririkana kwanyu ũrĩa kũhana ũkauga kabani nyumerete na nĩ tene thiĩ nyone ũrĩa kaũndũ kangĩingĩka na o tũrĩ o hau rĩ tondũ courses nĩ iragĩtangathirwo kũrĩ even some of the universities ũraiguaga atĩ student matina apply mũndũ gwĩtwo Kimani nĩ highlight atĩ there is a whole faculty in KU andũ matanahota ku apply in any of those courses rĩu thĩna ũrĩa wĩho Kamau reke ngũmakie mũno biũ hena university no student atatũ mara apply gũthiĩ kuo koguo kũu tũgũkorwo na only 3 first years na nĩ kĩrathi the standard iria ikoragwo iheanĩtwo nĩ UN kĩrathi kĩagĩrĩire gũkorwo na andũ kenda koguo in fact we are supposed to abolish that university matiacio matirĩ na first year andũ atatũ rĩ na nĩ ũkũigua in fact no ũkore matirĩ department ũmwe department ya social science ũcio ũngĩ faculty ya engineering so thĩna ũrĩa ũgũkorwo tũkĩona mũnene mũno na maũndũ maya ma placement ici Kamau witũ nĩ atĩ one ĩgũkorwo ĩgĩkinya handũ andũ mambĩrĩri gũbutwo wĩra because tabakati ĩyo waigua thĩinĩ wa KU kũrĩ andũ magũbutwo wĩra tondũ wĩra wao gũgĩkorwo rĩkĩ na gũtirĩ mũndũ ũra apply gũthoma kothi icio mabundithagia. Secondly thĩinĩ wa ma university ta maya gũkũ waigua kwĩna student atatũ kũngĩthiĩ ũguo thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩno university nĩ kũhingwo na university ici ciahingwo ndĩenda ngwĩre the economic repercussions of what will happen twahinga university ĩyo mũndũ ũrĩa ũhataga nĩ twamba twamũtua jobless mũndũ ũrĩa wikaraga gate-inĩ nĩ twamũtua jobless mũndũ ũrĩa ũrugaga kũu thĩinĩ wa cukuru ĩyo nĩ twamũtua jobless mwarimũ ũrĩa ũbundithanagia kũu nĩ twamũtua jobless we nginya student ũngĩronire gĩthomo ũke create employment chances nĩ twamba twa make sure atĩ we ndũngĩkinya kũu koguo there are a lot of challenges na nĩkĩo kũigua a lot of people have come in kuga atĩrĩrĩ rekei twĩcirie ũhoro wa model ĩno nĩ tondũ twathi nayo ũguo tũthiĩte nayo the economic challenges iria tũgũkorwo tũkĩ encounter haha mbere citingĩkorwo tukĩci encounter in this age kana atĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩbakĩrĩria okire ũire reke gĩthomo gĩtuĩke gĩa bure mũthĩ ũyũ the former president angĩũkĩra harĩa arĩ no kũmaka angĩmakarigwo kaĩ country ĩno yatuĩkire kĩ nĩ tondũ gĩthomo atigĩrĩire gĩtuĩke gĩa bure nĩkĩo mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga makahota gũkorwo maikarĩte metha ĩmwe makahota gũkorwo marehetwo on the same level kuonekana opportunities they can come on the table na mone opportunities icio kwa njĩra ya waragania no rĩu haha tũthiĩte mwana wa gĩtonga nowe ũrĩthomaga na nowe ũrĩkoragwo akĩona those opportunities so nĩ mathĩna maingĩ mũno marĩa meho na ngwĩciria it's very very important tondũ nginya mũndũ ũgwĩtwo Kimani akĩaria nĩ aria ũhoro wa categorization ũmenye wa mbere waingĩra university Kamau tene nĩ ũrakĩiguaga mbia iratũmagwo cia andũ othe no nĩ waingĩra university werwo atĩrĩrĩ Faris kwao matirĩ na thĩna kwanyu we nĩkuo mwĩna thĩna koguo wathiĩ nginya kwaria ũhoro wa model ĩno we ũrarĩrĩria ũhoro wayo nĩkĩ wa mbere nĩ twagayania nginya student aya nginya tũgĩthiĩ na kũu nja tondũ nĩ twamekĩra a new thing in their mind that niĩ na Kamau tũtihanaine koguo kĩrĩa twameka nĩ kũgayũkania tũragayũkania a Kenya we are looking for more ways to divide Kenyans na nĩ ũkuona rĩrĩa ku divide young people you have divided a nation actually in the future nĩguo nĩ wega mũno makĩria no njĩtĩkĩranie nawe atĩ thukuru cingĩhingwo no kwĩna ũgwati kũrũ ndathiĩte kũrĩ university andũ mahingĩte thukuru na no ĩcirie nĩ njantie komete gwĩciria nĩ ũhoro wa ma rero ndĩmũgeithie mũno makĩria nĩ njamba gwĩtwo Geoffrey Mwangi amandĩkĩte Geoffrey ĩrĩa ya kĩrĩa Geoffrey gĩkũyũ ya J no rĩgatho
tukiuria wa placement kiuria kinene muno makiria roria na wakijira ni meja wa shosho na gaithania kuriwe chairman na mudogo twa Shira twakiwa ni gatho cia mwanya muno makiria na wakore kundu gwetagwo Mount Kenya University na kule kundu gwetagwo Murang'a Mathioya iko tuned sana kindu gwetagwo Mount Kenya University wiciria ni amwe aria makirumetie ni ndo wa privatization rero githini mundu gwetwo Mutito wa Njoroge mugeithie muno kule kundu gwetagwo Njoro Boys ni ndo wa maundu maya no muno makiria kire kule kanitha-ini wa ndo wa kiungano AIPCA na twakiwa ni gatho cia mwanya muno makiria rero githini jambo gwetwo Ian Ikua rero gasalimia those general na waambie tupatane saa tu pale Kimende moto erari muri Kimende kali kimusubira gwe tuhamwe muno na ando ni jumano makari magithite na mbere tuyuka placement ono igwa joyfully akiuria kiuraje na muno makiria kwena horo wa ate university ushirahana tata mundu arithia gwethoria mundu agaga chance wathie gwetha ni kuri kana tu secondary watuka ndi mwethere kuna ndika kwa nyine kwa leto mundu to ni hau na twerekeire na hiyo twire bona washira kuri andu marauga placement ina ihinda riri tondu murakore mugikro thini wa KUSSIP ni kugate ni guteithia andu a TVET na njira nene ni rwetikirani na nderetia ni gatho muno ndereti iyo ungimirora muthugu the devil's in the details heidiria placement service itawo KUCCPS ya gwika capacity building na go create awareness students aitu ni makoragwo magika mahitia maigi muno makihuria kothi cia moko ukirora na kothi cia universities ngoretwo ngirora uguo gwatuikaga ati hena andu mekite mena A marenda guthi TVETs kana thukuru cia TVETs no twarora na tweka uthuthuria mundu uyu tikwenda endaga guthi gwika kothi ya moko ni uria akihuria haria tondu KUCCPS matikoretwo magi create awareness na gwika career guidance tondu na neo ni one of their rules ye katiba kana kuringana na watho makoma tondu matikite public awareness students aitu magikorwo makihuria haria kothi matiramenya mareka atia koguo placement service yo ni agirwo gukorwo create more awareness to our students and parents nigetha makimenya mamenye kuihuria kothi cia moko website yao ndikoragwo that friendly nikoragwo very complicated igatua ugitua kuihuria ungikia mahitia manini uguikio kothi iro tendaga na thukuru iria tendaga turio hau uguo thirikari ni koretwo bado a very instrumental kwenda students aigi moke withomera kothi cia moko na maita maingi tukoretwo tukiuga ati Kenya ina graduates enough a degrees no gutiri andu mangiruta wira wao tondu mawira guku nja ni makoragwo mabangitwo ati mundu umwe graduate wa engineering ta civil agirwo gukorwo ena 25 diploma graduates na umwe against those 25 na gukorwo na each enado atano as craft kana artisan methio yake nona kahera kikau uguo andu aria maraingira thukuru cia TVETs ni magirwo ko mari aigi gukira aria maraingira universities tondu aria maraingira universities magirwo ko makioversi turio hau uguo ndi wari horo wa transfer cia kothi wegira university ukorwo wetirwo gwika course A ni ukahirwo ukorwo ukiheo chances ya gucenjia from course A to course B angikorwo ni ukinyitie cluster points iyo poto ni rahinguritwo no ni rahingirwo Friday iyo irathirire ya gwika transfers of these courses no ngingi wa the university within the same university no transfer the system kau turahoka ni ndo this new funding model gatika korwo ge karitu muno nigetha tutume aria maikirio kothi iria matarenda na ni mathomete makakihituka wega magakigia cluster points njega meke maheo chance iyo ya gwika transfer nigetha meke kothi iria cirenda ona gutika ni turona gathina tondu no transfer korera kothi iria gwika gutire mundu wigoria university iyo na faculty iyo ni hinge gwiciria hau no nginya harorwo makiria but at the same time hena kindu gitagwo university walk-ins na kiu ni kiuria kia uguo mundu athia gucaria kothi athia gucaria ta secondary uguo ni guku happen universities ini na ni wega thirikari toguo twamihoya yabe suspend system ino njeru na iria irari ho mbere igicokio mundu wothe urekire kigeranio gya KCSE last year agithie university o yothe aihurie no oywo ni agirirwo kuhingurwo portal ingi nigetha maingire
na mathomithio ni thirikari tando primary role ya thirikari ni kufa indo ta education na nitugaga education is a basic need, it is not a necessity, it is a basic need. Koguo hindi iria mundu wothe ungithie tando andu nimetigiria kuihuria kothi mundu wothe ungithie thukuru iria ihau hakuhi nake na korwo ni ahitukite agikorwo guka ha KU aihurie daga treat what a self sponsored students ni atreatwo ta mundu uria urari ndumaini ni ndu akwaga ku understand funding system ino jeru na ira implementwo na ihenya muno nigetha aheo chance igi ya kuihuria afandwo ni thirikari tando ungejera andu 500,000 matiguthoma ni kuga ati in the near future tugukorwo na 500,000 kana 600,000 tando na beyo ragikiria 600,000 unemployed and educated youths ni kuga crime rates ni kuongerereka matũra-inĩ maitũ tondũ mũndũ ũcio ena thimũ nĩ renda data ona tutakinyite kwa data mũndũ ũcio nĩ arenda kũrĩa na ni mũndũ ũcio very soon nĩ akwenda kũhikania na kĩhikania nĩ wakĩo no nginya rũracio ngorũkĩo igũrũ tũko mĩtugo ĩrĩa yana kũrĩa Baringo tũkũmĩrehe gũkũ gwitũ tũgĩcaria indo koguo twagĩrĩirwo kũrora andũ acio na ritho rĩa tha mathi matuĩka walkings maheo chance igi ya kuihuria nigetha magikorwo na subsidized education ni gatho cia mwanya muno makrendera tutirihe twena ndagika igire koguo o mundu wa second 30 na gitutigia kindu gitagwo montage na ndakena muno makire tugitire hari ngoda hihi mundu gutwa Faris Jeno gikaga parting shot yaku na ihanya utwire expectation iria twina cio na bunge itu ni gutaririe hau mbere uria ukoretwo kwina issues iria cikirehetwo kure thiini wa bunge twina muhoko wothe ati mateta ma arutwo mateta ma inyuita gikundi mwe koma kinyanĩrio kana maundu megũkorwo makihana atia na ino twire deliberation iria mwena ta gikundi kia Mkusa na ikundi iria nyingi njoe mukorwo mukirutithania nacio wira thengi muno Kamau nikio ndengerie maundu ri ndakorwo da receive a message kuma ku SG witu wa kuria Kisiwa TTI etagwo Maina kuria Bungoma turia na andu bururi mugima aranjira atiriri chairman ririkana kuga ati bithi itu ni irongereirwo kuma 56 nginya 67 koguo it has already started na bado ndakorwo ngireceive message kuma kwi muciaria arauga ati mwana wake aretirwo kuria Daystar University remember that Daystar University ni private university na ni kijana irahetukite wega muno irari kuria Mang'u aretirwo gwika a low degree ajoria riu haha naho tugwika atia tondu ndakiri na that kind of money ya kuthomithia mwana wake thiini wa private university gicokia kiuria giaku Kamau ni ati kuma ithuĩ twambĩrĩri kwaria ũhoro ũyũ tondũ no ũririkane nĩ tũkĩte haha rĩngĩ na rĩngĩ ona ti rĩa mbere tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ nĩ tondũ ithuĩ maũndũ ma gĩthomo marĩ very close to us nĩ tondũ nĩ ndakwĩra na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ mũno Kamau gĩthomo no kĩo kĩngĩiganania mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga koguo we are going to make sure that privilege is not taken away from our small sisters and our small brothers koguo na kuma hĩndĩ ĩyo twambĩrĩri kwaria ũhoro ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire press statement itu ni nyonete a lot of leaders make me pick from there ni tondu Sunday twari kuria gwitu Juja na mundu gwitwo Honorable Martha Karua na SG wa Jubilee Party na riria ndaririo horo ucio ni ndonirio nao makiwoya makiuga ihie haha hena gathina ni rakiguire parliament nayo already ni roereirio horo ucio koguo andu aitu mamenye ati ithue haha tutirerekia na whatever comes ithue no nginya tukurugama na kihoto to make sure ati ni twatetera tondu ni tugirekereria model ino ikorwo implementwo mwana uria ugukorwo agiteseka muno na ciana iria nyingi cigikorwo cigiteseka muno ni ciana cia kuma gitaro kia Mount Kenya koguo ndimehoe na ndimere ati kiama kia Mkusa wira uria ithuĩ mwatuheire ithuĩ ni tukunyita kiongo wega kabisa na inyuĩ mukiumiririe mateke tondu mateke ni maguka asante sana twakena muno makiria Bwana Faris nawe tukuhe ndagika ĩmwe okorwo gitiriha na nĩ njũĩ ingĩũria mũndũ gwĩtwo Faris Jeno horo wa mirurungano ri yagi akindira no kana age gutwira tondu niwe munene wa kindu gitwe Mkusa njuge to government riria turari na press conference maheire 30 days agikorwo matigohota gukorwo magikara na ithuĩ makorwo magicenjia this model tugucemania nao street
street ine ndio akimenya when we meet them on the streets things happen le muno makeria ngwiciragia ne kwa gutwira tondu we hari ndu wa kuhitha mbica one agikaga ndu ukindira no nawe no gwenda ukindire utwire kana mugukinya hau ha gutacukia ikinya riu muno makeria ukireria mwana wa TVET to kure kwa Mkusa na horo igimene university ni wako gitarario inyuza TVET ne mukuigota kwa maguko kwa bunge kwa maguko kwa kwaraniria ndika ya nyine by partisan kana mukumira barabara tukirikia ithui kema ya students get TVET under the guidance ya murata wako wetagwo Tanui nitwandikite petition na tukamitwara Senate na nirari civil last week nigetha tukorwo atiriri nitukwariniria na aria mathondekaga mawatho maya na maita mangi maga gutukiigua tutikona option ingi tukanyitanira na Mkusa uthii kuga atiriri haha thirikari ni wega mututhikiririe turio hau arutwo ni merebanga tariu arutwo akuria rari kuria tugakorwo twina Faris James Juma rucini ni magakorwo na MP wao na ni makamwira uguo agathi ku discuss tuma hau ni kuria kwa Wachira Kimhuri ura na bathira tugathie Nyeri afternoon bado tugakorwo na MPs aigana na ku tugicemania nao hau niho turamera atiriri ithui ni twamwire wira na turouga atiriri ikai ona tado tutikukura tugakudikania 2027 ithui ni intellectuals haha and we don't have to wait for 2027 ukwira ate nduratuthikiriria ndi tuwika tifaitu kogo not tugiona we have the power to fire and hire you kogo hinde kwothe tureka engagement isi oigwa chairman wakwa haha national chairman ni atembeaga asemania na aruto asemania na MP wako regardless of the coalition ali akamwe engage na aka engage tadu ndakaukiuge Faris araria on his own behalf akorwo na aruto aria araria on their own behalf ndirio hau nderwo ngugeithie muno ni mundu witagwo Carol Mo na Wachira Jima na ajira this conversation is a great conversation na ngoda kurikiria na kuga atiriri if we are not careful about how we treat education then the future will not be careful with us kana agikorwo tutigokorwo twina tumakinikiete ugo turarora githomo future yitu ndigukorwo nayo careful with us no itu tware anyway tugukorwo twimugithi utarafuata reels kogo not to be anywhere ni ngatho muno ndu wa gutu host and muthina mbere na gwika wega na ithu twakena muno na nema mwe ituri ciothe tonda na mundu gutwo Bill Wachira akuma kuria Kirinyaga arauga ni akena ni athoma maundu maingi muno makiria Joyful Mwangi ni arakorwo ikidra kaundu kauga kuria thomagira Mount Kenya University imeplacewa 2258 ni andu 2258 students only and ndio private university imepewa wanafunzi wengi. Current population ni 26,000. That means some private universities zitafungwa, watu wataenda wapi? Kionekio kiuria roria tuguciria bunge itu nimako makirora na ndereti ya githie kuria bunge nimeko magithikiriria na hii petition yo ira kiandiko ni atongoria a TVET nimeko makimithikiriria kuria gwa Senate andona mundu gwitu Shiro Shelo na kirajira tuhe muno makiria ndero gweithie ndemugeithie muno makiria muthuri murata witu muthuri gwitu Nick Mwandime Nick Mwandime aragwa tuhe hamwe muno makiria tugakiuga ni gatha cia mwanya muno makiria thina mbere gutetera ruriri thina mbere gutetera jamba citu na tukithie na mbere gukorwo tugitetera andu megwitwo arutwo tondu haha hingicana ona future yao ni ahingicana tugacokia gatho cia mwanya muno makiria. Asante sana kwa muona ni ule giuga murugamo wakwa ta kama wa githijini ati ko funding model ino ne ukwe kihituke ikirorwo maundu maria magicenjeka na kwiciria iyo ne project ile mukiri nayo ande mwendithirie o mawega mwa githie mutigire ati maundu macio mothe ne makinyanira ni undu na ni njui mwijamba na ni njui ni mukurwa maundu mothe ne mekwagira muno makiri. Asanteni sana tuko tugitire hara hau ndigire njengo ici mundu gutwo PM wa Baria wa Mera na muthenya wa muthi ni agicembirie ariku thini wa mukawa wa Rainbow Resort kuria Ruiru ko tuikiamukira ndereti yo ya mwanya muno makiria akiri ndereti ya umemereke murihire tuko tugithoma ciigie ngundu na migunda nigetha arutwo makirikia gugithoma maeko maikimenya ati to guthoma tu ni wega mundu akwa kiigithia ko tuko tukiarania na muthuri gwitu Peter Donga na muthuri gwitu Paul Jenga Munywa nigetha maekoro magitaria maundu matiganite moria tuko tukiigithia athuri afata muno makiria koguo umenya ndereti
ucio ni aracokeria uguo ndugathie haraya tugacemania muthenya wa rucio thiini wa kwigarika tugakona mundu gwitwo Tony wa Kenada nigetha twiko tukigirira weekend na muno makiria uko tukimirounge ana tugako tukigoca uguo tugacemania muthenya wa rucio ngeyenda goodbye and good day na noega twiko tukicokeria ngatho mwori wakwa wa bisha mundu gwitwo Dickens ni ndu wa wira mwega muno makiria na muthuri gwitwo Fita wa nyina wa Fita uria ukiuma mwerekeri witu na njamba ya digital mundu gwitwo Joel wa digital na mundu gwitwo Mase na mundu gwitwo Mase Nyambura ni ndu wa gututhondekera graphic sheet undu mwana poster sheet na njira mwanya muno makiria magiteithania na njamba itagwo Shem Kinyanjui na timu iria yothe yatigira ati tabarira ya muthenya wa muthi ni yagikinyanira tukauga ni ngatho cia mwanya muno makiria ngoditheria muthenya wihuritwo na mwago. Goodbye and good day.